Ndakoide mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani Jesũ, kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Happy Easter! Nĩ kahinda ka Easter karĩa tũririkanaga ũhoro wĩgiĩ gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũririkanaga mĩnyamaro ĩrĩa ahĩtũkĩire ona ruo rũrĩa aiguire nĩ ũndũ witũ, agĩtuĩka igongona nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa twĩkĩte, kana nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na nĩgetha tũngĩtuĩka andũ a gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Ngai. Ũhoro ũcio nĩguo tũririkanaga kahinda-inĩ ka Easter, na ũhoro ũcio nĩguo tũraririkana especially mũthenya wa ũmũthĩ, ũtukũ ũrĩa mwathani Jesũ Kristo akunyanĩirwo. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Jesũ akunyanĩirwo nĩ Judas, nĩguo endirio kũrĩ anene a Ayahudi, na nĩgetha atuĩke wa kũnyamario mũthenya wa rũciũ Good Friday, na nĩgetha atuĩke wa kwambwo, oragwo, na mũthenya wa Resurrection Sunday atuĩke wa kũriũka. Ũhoro ũcio ũtũririkanagia ũhoro wĩgiĩ wendo wa Ngai kũrĩ ithuĩ tũhana ta ciana cia Ngai, ona meciria marĩa Ngai atwĩciragia namo. Ngai nĩ angĩethire indo nyingĩ cia gũkũrwo gwitũ kana kũgũrwo gwitũ, no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ onire kĩagĩrĩire. Atũmire mũrũ wake wa mũmwe, etũmire we mwene, tondũ Jesũ Kristo nĩ Ngai, nĩgetha arĩhe ũrĩhi wa mehia maitũ, nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtuĩke ya gũcokererio. Ngai witũ agĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa wathĩki, no mũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ wathĩki wa mwathani witũ Jesũ Kristo. Jesũ ti kũragwo oragirwo tondũ ndangĩahotire gwĩteithia, nĩ wega tũririkanage ũguo. Jesũ nĩ kwĩneana eneanire. Ti mĩcumarĩ yamũnyitĩte mũtharaba-inĩ, ona atĩ Aroma kana hihi arĩa mokĩte thigari iria ciokire kũmũnyita ciamũtũririe. Jesũ nĩ kwĩheana eheanire, na nĩ atũraga aigaga ũguo atanakinya kahinda ga kwambĩrĩria, akaiga atĩ niĩ ndĩna hinya wa kũneana muoyo wakwa na njoke ndĩwoe rĩngĩ. Na ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ Jesũ nĩguo tũririkanagia atĩ mĩtũrĩre itũ ti ya kahinda, mĩtũrĩre itũ nĩ ya gũtũra tene na tene. Angĩkorwo Jesũ nĩ ariũkire na akĩriũka, na ithuĩ nĩ akuire na akĩriũka, na ithuĩ twĩna mwĩhoko na twĩna matĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya, ona twaima mĩĩrĩ-inĩ ĩno no tũgacoka gũtũra muoyo tũgĩtũrania na Ngai ũrĩa watũkuĩrĩire. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, kĩthome Ifilipi 2 kuma mũraini wa 5, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ: mwĩcirĩre-inĩ wanyu wagĩrĩirwo nĩ ũtuĩke ta ũrĩa warĩ na Kristo Jesũ. Werĩ, ona gũtuĩka arĩ Ngai, ndonire kũiganana na Ngai tarĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, nowe nĩ gũtiganĩria atiganĩirie ũnene wake wothe, agĩtuĩka ta ngombo, agĩciarwo ta andũ a gũkũ thĩ. Nake ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia na agĩathĩka o nginya akĩũragwo, o kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ amũtũgĩririe o nginya igũrũ mũno, na akĩmũhe rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩa mangĩ mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maru mothe magatũragio, kũu igũrũ ona gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ. Na ningĩ-rĩ, atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesũ Kristo nĩ mwathani, nĩguo Ngai ithe witũ agocagwo. Maandĩko mega mũno magũtuonia ũhoro wĩgiĩ wathĩki wa Kristo Jesũ. Twathoma thĩinĩ wa mũraini wa 8, nake ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia. Jesũ akĩnyihia na agĩathĩka o nginya akĩũragwo. Nĩ amenyaga instructions ciothe ciahanaga atĩa. Mũbango wake wa gũka gũkũ thĩ nĩ amenyaga wahanaga atĩa. Warĩ mũbango wa gũkua na atuĩke wa kũgũra mũndũ kũrĩ Ngai. Nĩguo maandĩko matwĩraga ahũthĩre thakame yake ĩhana ta tigiti, nĩgetha agũre andũ kũrĩ Ngai, na nĩgetha ũrĩa wothe ũkũmwĩtĩkia ndakanore, no akanagĩa na muoyo wa tene na tene. Nĩ gwathĩka athĩkire. Nĩ amenyire ũhoro wa gwathĩka enyihie, noguo ũngĩatũmire atũgĩrio. Ririkana thimũ itũ ya mwaka ũyũ nĩ ũrĩa Ngai egũtũtũgĩria, kana ũrĩa Ngai egũtwambararia. No Jesũ nĩ amenyaga wega mũno atĩ the way up is the way down. Akĩnyihia, agĩtuĩka wa gwĩcuma, akĩnyihia, agĩathĩka, agĩkua kinya gĩkuũ kĩa mũtharaba. Ti maũndũ mothe twathĩkaga makoragwo me easy.
ihoro wa mutharaba tutingiuga ati wari very easy kuri mwathani witu Jesũ. Ni uraririkana kioya haria Gethsemane akera Ngai okorwo kwahoteka jeheria gikombe giki ruru rutiari easy no ni atikire te wa gwathika gikinya handu akiuga mwathani tu uria ni ndirenda reke wendi waku wikike. Ni maita maigana uhitukagira kuri maundu wina ngoro bita ukionaga ta Ngai akumenete. Jesũ Kristo eheanire nigetha eke wendi wa Ngai na mumandiko magatwira ati ni undu wa wathiki ucio nake Ngai akimwambararia ni undu ucio ri Ngai ni amutugiritie oginya iguru muno nigetha twambarario ni Ngai nigetha tutugirio ni Ngai no nginya tugie na horo wa gwathika no nginya twike maundu maria Ngai aratwira twike no nginya tunyuire gikombe ihuthire ciugo cia mwathani witu Jesũ kiria mwathani witu anyuireire no nginya tuhitukire kamurango gaceke no nginya twitikire miturire itu itwike igongona ria kugocithia Ngai. Mandiko matwiraga akuire nigetha ithuĩ tuturaga moyo tutigature ni undu witu ithuĩ ene no tuture ni undu uria watukwiriire. Ni Ngai arakwira wathike thini wa muturira waku nigetha twike nigetha muturira waku twike wa kumugocithia nigetha muturira waku uhane igongona ria kugocithia Ngai. Uguo niguo Ngai aratwira na reke ngwire ni atuhete example ni undu uria enyihirie tukiririkana muthenya wa umuthe uria Jesũ okire akinyitwo ni Aroma turirikane ati ti kuria atari na hinya ti kuria atangiahotire gwitara ikamoke mamuteithie. Jesũ ni kuheana eheanire agire kwi defend agire kwihonia agire kwiriukia agire kwiruta mutharaba iguru ona gikorwa ria ngi ni amahonagia ni tondu waku na ni tondu wa nie nekire maundu macio mothe nigetha athikire ithe. Ni Ngai arakwira mwathikire ona korwo ni haritu ni hena ruo na hena ruo na hena minyamaro mingi muno no Ngai arakwira mwathikire reke ngwire njira iria ciothe Ngai arikugeragia ni undu wa ugoci wa rĩtwa rĩake. Our responsibility tuhana ta ciana cia Ngai ni kumwathikira. Reke tuhoe. Nitugucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesũ ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi ugituririkania uria wenyihirie uria wecumire no uria wathikire ugikua gikuo kia mutharaba. Ndwakuire ni undu wa mehia maria wekite wakuire ni undu wa mehia maitu ugiathika oginya ugikua gikuo kia mutharaba nigetha nie na my sisters na my brothers tugatwika akuonekana. Mwathani tuteithie gwathika na tugatwika akwinyihagia iguru rĩgiĩ maundu maria waturehere thĩinĩ wa muturire. Tumenye gutire handu ugatugeria utangihota gutuhonokia. Watwarire Jesũ mutharabaini agitwika wa gukua na agitwika wa kuriuka ni tondu wa wathiki uria mwathani mwega atwikire wa kuyonithania thĩinĩ wa maundu maria arieke. Tuteithie thĩinĩ wa maundu maria twahitukagira tukamenyaga ati hingo ciothe uri hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai wa ũhonokio witũ. Ni thengi ni undu wa kihoya kia mwathani witu Jesũ ona ni thengi ni undu wa kuoherwo mehia. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai ambararirie Jesũ to ni enyihirie na agiathika agikua gikuo kia mutharaba. Ngai ni egukwambararia tondu maundu maria mothe mariukaga thĩinĩ wa muturire waku ni urirugamaga ukera Ngai, not my will but let your will be done. Thengi muno ni ndwa kunyitanira hamwe nani. I am wishing you a happy Easter. Ndahoya uye na weekend irathimĩtwo nĩ Ngai na yũrĩtwo nĩ wega wake. Tha cia Ngai no tiguo ikonekanire nĩ kwendete wĩkĩrathimo na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ muthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Happy Easter. Thengio nĩ ũndũ wa comments ciaku na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Ngai akũrathime. Nĩ ndacokia ngatho. Ngai agũtuge na gwĩke wega. Asante sana. Thank you.